Kauntĩ ya Mombatha nĩ gatagatĩ ga kauntĩ iria ciamũkagĩra namba nene ya ageni hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũgitĩri kũgacĩrithio ona makĩria. Ũmũthĩ rũhonge rwa borithi a rĩera-inĩ makĩhũra mũriũngo hũgũrũrũ-inĩ cia iria na mĩena ĩngĩ thĩinĩ wa kauntĩ ĩno nĩguo kũnyabara ũrĩa mĩhang'o ya thigũkũ ĩrathiĩ na mbere. Mũgarũ na mĩaka ĩngĩ, gũtirĩ na ũingĩ wa andũ hũgũrũrũ-inĩ cia iria, no ona kũhana oro ũguo, mũnene wa borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa gĩcũa-inĩ Gabriel Musau augĩte matiratigia mwanya o wothe ũngĩcũngĩrĩria ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri. We are happy that the Commissioner General of the prison gave us now about 500 officers to add to what we have already. And that one has assisted us a lot to beef up security. So we have deployed sufficiently in malls, in matatu terminals, along the beaches, along the where people live, the residences, and on the streets. Kuma Nairobi gũthiĩ Mombatha gũtiuma na mũhatĩkano mũnene wa ngari, ona gũtuĩka kũringana na mwaria wa rũhonge rwa borithi Charles Owino, maũndũ maya gũcenjia. And then we also expect much traffic maybe on 31st when people are coming. But the highways are clear, save for one accident that we saw. And also we patrol the beaches. I think you have seen that we don't still have very large numbers of people, maybe because of the COVID-19. Owino nĩ orĩtie mũingĩ gũtigĩrĩra nĩ ũrathingata mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo, makĩria mũno ihinda rĩa mũkana wa kuma nja mathaa ma ũtukũ. It is bar time. If the bars are closing at 9, then it means you should try leaving by 8:30, isn't it? And if curfew is 10, you should leave by 9 so that we don't get people. And also social distancing. People who are going to have parties, try to have parties in open places and ensure that we adhere to the regulations. Ihinda-inĩ rĩu, matereba na ahũthĩri a barabara makĩũrio kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki nĩguo kũnyihia mĩtino ya barabara. Particularly, we will not condone drunken driving, careless or dangerous overtaking, because those are the major causes of traffic accidents. We don't want to lose lives of Kenyans as they go to celebrate. Mĩhang'o ĩno ya kũgacĩrithia ũgitĩri icigo-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ no ĩgũthiĩ na mbere, Akenya makĩhoywo kũnyitanĩra na maabitha a borithi na kũhũra riboti kũngĩgĩa na ũgwati kana gwĩkũĩra mũndũ o wothe ũngĩthararia thayũ wa mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandiro.